Hi everyone, habari gani? Wow, karibuni sana. Producer rega tutire clear na niĩ ndĩrona twĩ clear rĩu ngarigo atĩ ngwĩtĩkia producer ka ngwĩtĩkia thimũ yakwa. Nĩ batara butwo wĩra. Nginya ndarigo atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona ĩ clear no arauga atĩ ndĩrĩ clear. Hi everyone, habari zenu? Mko salama? We have missed you so much. Na tumesema tuwatembelee usiku huu wa leo. And God is so faithful to each and every one of us here. Ndakora muthuriti Francis chonjo. Ndakora vuriru no kora ihuka arara ihuka ndio gutukia u. Aya kinya wina midira. Ciana cia thiku cia thire wega i. Ano watu ndio midira wina miaka iri. Kau nĩ igua Gĩkũyũ? Haya, arabu waigua mwaragia? Ĩtagwo atĩa? Avril. Uga njĩtagwo Avril. Naitwa Avril. Hapana, uga njĩtagwo Avril. Uguo ndĩroiga njĩtagwo. Njĩtagwo Avril. Unajua? Wake maka. Avril kuo. Niki. Avril egwa maru ni arira. Ya wakanyamu gaka. Na niguo gakoge kega. Avril rĩu mano arira. Pole. Ai. Avril. Mama. Pole. Pole. Yani etigete nyamũ ĩno ũguo. Ai, Avril akanyamu ndenda goro. No reke ngwĩre to Avril. Kũrĩ andũ angĩ ũngĩnengera. Maremwo nĩ kwaria. Angĩrona gũkũ. He angĩ maugaga nĩ ndĩraiguo. Mainamĩrĩire. Ndĩkararia ati. Agutagia nginya ngobia. Ndakwĩra. Ai, rĩu Ngai witũ no mwĩhokeku. Na Pole nĩ twaheteria kana nĩ gũkera karie Gĩkũyũ. Ndari ndũ nĩ egũ. Koe Gĩthweri. Gũkera karie Gĩkũyũ nĩ gũkaheteria. Pole sana. Rĩu nĩwona ciana. No aciari a thikũ ici ũrĩa marera ciana. Tu ũcio nĩwe mwana wa Alice na Francis. Ũguo nĩguo marera ciana ciao. Wea mwana aria Gĩkũyũ akarĩra. Avril ti Gĩkũyũ. Amwĩra arie na ndakiũĩ. Ti Gĩkũyũ nĩ kanyamu gaka etigĩrĩte. Tiga nai na baruthi nĩ kanyamu gaka Avril etigĩrĩte. Gũtirĩ ndĩ mũrerere ndoĩ. Aca nĩ kanyamu gaka Avril etigĩrĩte. Kuma hĩndĩ ĩrĩa nĩkamwĩkĩrire guoya mũno. Nĩwe. Egũcoka rĩu agire kĩũndũ rĩu kĩu nĩ kĩauma. Nĩ gĩathira. Nĩ gĩathira. Rĩu no nginya uma tũhoithie. Rĩu nĩ ndarĩ thĩna. Avril maliza uombe. Ndio unatuombea. Sasa ndio unatuombea, si ndio? Maliza alafu tuombe, si ndio? So hi people, we are good. Pole ntumutete muno kuma rĩrĩa twoimire kũrĩa Malindi. Tutiriga live by the way. Na ndamũreheire Hiram na ndamũrehere rĩu Alice and Francis. No tũrathiĩ ũguo ndĩna update nyingĩ mũno itoĩ kana ngũmũhera haha kana ndĩheanagĩra update o kwa mũndũ ũcio. Tau ndiheana update cia Hiram haha ngaheanĩra gwake. Tau ndĩna mũrwaru wĩ thibitarĩ ũcio no heanĩire ningĩ gwake. Ndĩna ũngĩ wĩ rehab tau nĩ atwarĩtwo Mathare na aya matiũĩ. Icio nĩ ngũmũhe baadaye tũcihere o kũu. Na mangĩ maingĩ akibarothi aka Nyambura tupo side. Okay, alright, sawa karibuni site. Rĩu rĩ koguo ona cia merabu na arĩa angĩ othe ndĩciheanagĩra kwao nĩgetha at least mũndũ agakĩnyita in details twakorire Hiram matirĩ na ũru Ngai nĩmamenyereire kũraheanwo diapers. Mũndũ marerutĩra kũrĩhaga ndagĩtarĩ weekly, harerutĩrwo ũngĩ ningĩ kũheana weekly services. So we thank God for that. Na Hiram ningĩ arakĩgĩa na mweke wa kwĩgwatĩra care kũrĩa mwena wa Malindi free. Na thengio kũrĩa arĩa mũnjikĩrĩirie pio tũthiĩte twĩ hakuhĩ ngiri gana. Twĩ hakuhĩ ngiri na ite kĩndũ. Tũtigĩtie ngiri gana rĩa kĩndũ koguo mwerutanĩrie mũno no tũthiĩte wega. Ngacokia ngatho nyingĩ nĩ kũnjikĩrĩria. Asanteni sana. Rĩu rĩ koguo niĩ ndĩ sawa na tũkenda kũigua mwana ũyũ ũngĩ
kanao me sawa nigetha uhoro ucio korwo uri mwega. Twambiririe na Alice kana mama Nelly. Ni ndamugeithia thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Wa mbere ni gucokia ngatho na kuga ni wega ni hau tukinyite na hau Ngai atukinyithitie. Ithuĩ twĩna thayũ kuma rĩrĩgana rĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ gũkũ na barũthi amwe nĩ twaragia tũrĩ ona thayũ tutirĩ na ũru. Ngai nĩ atuonekanĩire na tũgakenerera Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. No mbere ya maũndũ mothe no njĩre twambe tũcokie ngatho. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ tuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ ũyũ mwega. Tũgũcokeria ngatho twĩkwĩra nĩ wega Mwathani tondũ wa kĩheo kĩa muoyo ona ũgima wa mwĩrĩ Mwathani ũrĩa ũtũhete Mwathani. Ngai wa matu-inĩ twĩ ningĩ mekwenda gũkorwo marĩ muoyo no matirĩ muoyo ithuĩ twĩ muoyo. Ngai nĩtwacoka tha rĩtwa rĩaku twarĩnenagia na twarĩambararia Mwathani tũkiuga atĩ tiga nĩwe Mwathani gũtingĩrĩ ũguo kũrĩ na tiga nĩwe Mwathani tũtingĩrũgamĩte ũguo tũrũgamĩte. Ngumo na ũgocirwo gũcokerera rĩu Mwathani nĩtwagĩa na hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega Mwathani tũtekwĩrĩgĩrĩire Mwathani. Nĩugaga Mwathani ũrĩa gũkĩaga tiguo gũtukaga Mwathani ona ũrĩa gũtukaga tiguo gũkĩaga Mwathani. Rĩu nĩtwagĩa na ageni moka gũtũcerera Mwathani. Nĩtwakena Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku Mwathani ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao. Nĩ wega Mwathani tondũ wa barũthi kũrĩa mũrutire Mwathani wamũkinyio nyũmba-inĩ ĩno itũ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũhe wendo ũcio wa gũtũcokerera na wa gũkwaranĩria na ithuĩ. Nĩtwacokia ngatho nene Mwathani itarĩ gĩthimi Mwathani. Ithuĩ no twage kĩndũ tũngĩmũheana no twage ũndũ tũngĩmwĩra Mwathani no ĩndĩ we Mwathani tũromũrathimĩte na nyũmba yake tũromuonekanĩire hamwe na bamĩrĩ yake Jehova nĩ tondũ nĩ ũmwendete Mwathani. Reke Mwathani tuĩke kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩrĩro gitũ Mwathani. Mĩario yothe tũkwaria Mwathani ĩtuĩke mĩario mĩagĩrĩru ya kwendeka na ya kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugita. Oya kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega Ngai na nĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrugo Jesu Mwathani witũ. Amen. Amen. Wow. Yes. Good. Rĩu getũgeithie wega no twĩre mũkoretwo mahana atĩ ndũ tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Twĩrĩ o kuona thayũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ no tũrathio wega na tũgakenerera Ngai nĩ tondũ wa wega wake. Nĩguo. Na Nelly no kega no karathoma. Twĩrĩgaine Nelly after hĩndĩ ya Nelly. Hĩndĩ ĩrĩa Nelly twokĩte gũcokia ngatho. Hĩndĩ ĩyo nĩyo twĩrĩgaine. Nelly ti koru no karathi gakĩagĩraga. Nĩguo. Although rĩmwe nĩ karokaga ũguo up and down ũguo no Ngai nĩ wa hinya ena hinya wake. Thaa ici ge cukuru nĩ gũthoma marathoma thaa ici nĩ hĩndĩ mareka mock. Nĩguo. Na ndĩna ma nĩ ũndũ wa Mwathani nĩ ekũhotana na Ngai nĩ ekũmũhotanĩra. Na Francis onake arĩ o haha. Na nyembe njĩre andũ mũthĩ nĩ monaga Reverend Mande neme kũrĩ mekũmwetereire. Reverend ndokaga Mande okaga Thursday. Kĩrĩa gĩtũmaga tũmũrehe Mande nĩ in case angĩaga gũka Thursday hĩndĩ ĩyo nĩguo tũmũrehaga Mande. Na he mũndũ ũkũnjũrĩkia inbox. Reverend ndokaga Mande okaga Thursday. Angĩaga gũka Thursday nĩguo tũrũgagia Monday koguo ndegũkaga ũmũthĩ tondũ arĩ kuo Thursday koguo tũcemanie Thursday ya kiumia gĩkĩ. Nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo na gũkũ. Yes. Okay. Yena mbere. Okay. Francis nake arĩ o haha. Ndarĩ na ũru. No arathiĩ na mbere na kliniki ciake. Matũ no arathiĩ na mbere akĩongagĩrĩrwo volume. No kliniki ya speech nĩ thiru. Nĩ irathirire. No ya kuongererwo ya volume bado still no irathiĩ na mbere. Rĩu agathiĩ Thursday date 21 Friday. Aya koguo nginya yake nĩ amenyaga na nginya nĩ arathiĩ athiĩ wike. Rĩu nĩ ndĩramwĩrire akahota gũthiĩ ika rĩu nĩgetha nyone kana nĩ arahota gũthiĩ na bara. Agathiĩ nginya kũ? Agakani. Haya. Ndũgaciya atĩ nĩ haha. Nĩ haraihu. Agĩtwara rĩ. Esawa. Oh, that's good. Rĩu no arathiĩ ũguo agĩthondekagwo. Rĩu tigo rĩu tũmaru tũu twa nĩikaraga kĩaragio ũguo ndimenyaga hau nĩkĩ no hau nĩ tũrandiru naho kũrĩa Mathari. Ngai nĩ ekũteithia nĩ gũkwagĩra maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Na tũkamũhoera Ngai ona gũkinya hau akinyĩte barũthi-inĩ kĩama kĩa Ngai ona kũigua gwake no kĩama kĩa Ngai na tũgakenerera Ngai mũno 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 mũno. That's good.
Wow, horo cio kire mwega. Rĩu tutikirigaine riu tutiĩrĩgaine. No nginya tukimenye mukoretwo muhana atia na maundu maikaire atia. Tutirĩ na ũru. Na andu no mamwendete. Nĩma. Na andu makoretwo makijũria ari ciathire ku. Kwanja atumia ni makwendete muno matura makũragĩrĩria. Na nĩ kũrĩ manjaragĩria na ngacokeria Ngai ngatho. Tũrĩ o kwĩ ithuĩ tũtirĩ na ũru. Ngai no atũmenyereire. Nĩguo. Na no ndĩrakĩhacũ hapa na pale. Tukione gĩa kũrĩa na kairĩ tukone gĩa gũthoma. Na gũtirĩ ũndũ ũrũgamaga. That's good. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩraga nĩ ũndũ wa Mwathani. Oh, nice. Yes. No karathoma. No karathoma kairĩtu. Avril. Gathomete piũ. Akisuri kutuombe. Tatuombea. Sawa. Aiga bado. Avril no arathoma. Na no areka wega thĩinĩ wa cukuru. Okay. Nĩ improvement yake nĩ njega. Twana tũrĩa tũngĩ tũgĩtigwo cukuru twĩkwo tuition we ndatigagwo tondũ nĩ arahota gũcatch up maũndũ. How is Nelly performing? Nelly nĩ ara na ũrĩa mũrĩhagĩra nĩ njĩri nĩ arĩkia bithi? Nĩ ararĩkirie. Wow, that's good. Na nĩ ararĩkuo the other day. Cukuru? Aha, gũkũ nĩrĩga Kenya. Kũririkana. Nĩ anjĩrire no anjĩrire okire ihenya. Atĩ okire athiĩte nĩ arĩũka. Yeah, sure. Nĩ arĩhire. Nĩ arĩhĩte yothe rĩu nĩ ararĩkirie. Wow. Nĩ ararĩkirie. That's good. Tondũ nĩ mokoretwo tamu ĩno nĩ kuma 2020 twaingĩra 2022 nĩ mongereire mbeca igũrũ. No hau nĩ ndakĩmwĩrire na Ngai nĩ mwega. Neri performing ya Neri rĩmwe ĩrathiĩ igũrũ ĩgathiĩ thĩ, ĩgathiĩ igũrũ ĩgathiĩ thĩ, no Ngai nĩ watha. Nĩ ndĩrahoya kena meciria maingĩ. Ndamenya nĩ kĩũru nake no nĩ ndĩramwarĩirie mũno twĩna mwarimũ. Tũramwĩra ndagecirie ũndũ na ndakagĩe na Ndaicie form 4. Form 4 nĩ mareka kĩgeranio. Tũragĩa na time nake na mwarimũ na tũramwarĩria mũno. No ndagecirie ona ndagecirie nĩ hena ũndũ ũramũgia ona kana atĩa. Ona igua hena ũndũ ũramũgia thĩinĩ wa mwĩrĩ ndakawĩcirie. Ona ndakagĩe na time ya gwĩciria ũhoro wa baba wao kana kĩ. Agĩe na yani thaa ici nĩ ihinda rĩake rĩu tondũ ndĩramwĩrire tũramwĩraga haha hatirĩ rĩu nĩ hĩndĩ gũthondeka mũtũrĩre wake. This is all about her future. Koguo no nginya akorwo serious kidogo. No nginya akorwo serious tondũ haha niho arathondeka mũtũrĩre wake wagĩrĩre kana wage kwagĩrĩra. Rĩu tũrakarĩria no nĩ gegũ perform nĩ ũndũ wa Mwathani. Okay. That's good. Nĩkaiguire wega kaĩ na tũmathĩna tũingĩ. Na tũmathĩna tũingĩ rĩu tũkaga gaka ũndũ gaka gathira gaka gakaingĩra gathira ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngĩarĩ na kanyamũ karĩa arĩ nako haha gathĩnjwo kau nĩ gathirire piũ. Ningĩ nyamũ iria arĩ nacio haha nda-inĩ cia kĩrĩa icio nĩ irarĩ thiru ningĩ iracoka rĩngĩ yakorwo tondũ mwena ũmwe warĩ na 1.24 cm na ucio ũngĩ warĩ na 1.2 cm. Wa 1.2 cm nĩ mũthiru, ũyũ wa 1.24 niguo tararĩ mũthiru. Rĩu nĩ ũrarurumũkĩte rĩngĩ. No rĩu nĩ aracokire ndamũcokia thibitarĩ ndagĩtarĩ anjĩrĩte ekwo MRI agĩcoka akiuga aca a continue na ndawa icio for 3 months. Anina for 3 months acoke rĩu acoke marore kana nĩ ũkorwo mwega. Na agĩcoka cukuru wega ningĩ ikaikara ningĩ nĩ karokĩte ningĩ kaihũrĩte ironda kanua. Aihũrĩte ironda kanua ndĩragatwara haha KU arathiĩ arathondekwo. Kũratuĩka ena infection nĩ nda yake ĩrarĩ na infection ta ironda rĩu cikaumaga na kanua. Yani kĩrĩa kĩu gĩkauma na kanua. Ihuti icio ikauma na kanua. No thaa ici ti mũru. Ndamũcokire cukuru Thursday no ndarĩ na ũru nginya thaa ici. Wow, okay. Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Rĩu ngaikara ngĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mau me mothe. That's good. Wow. Avril tusalimia. Gatugeithio nĩ mzai. Baba yao ndĩrĩgwe nĩwe watũmire tũkũmenye Alice. Nĩma. Tiga nĩ mũthuri ũyũ rĩ tũtingĩkũĩ. Nĩma. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Na ndĩna ũru no ngĩthiĩte o wega. Ngoretwo rĩ sawa. Naigua nginya nĩ ũretwara clinic. Naigua nĩ ũretwara clinic. Clinic thaa ici nĩ ndĩtwaraga ya kũthi kũigua
ona ĩngĩ no ni ndĩretwaraga thukũ cigana ũna no nĩ ĩrambire kũthira ya speeches rĩu ndĩrathiĩ ĩno ya kuongerwo volume. Oh, that's good. Rĩu koguo na njĩra nguhĩ no ume ũthiĩ ũgaceracere kidogo. Bau nginyĩte ngwĩciria no mbote gũceracera. That's good. Nĩwĩrĩga kũrĩa Kĩrĩnyaga? Nĩwĩrĩga kũrĩa Kĩrĩnyaga kwa mandũ manyu? Kũrĩa kwa mandũ manyu? Andũ aitũ ndĩrĩgĩte ndarĩ kuo kĩndũ mweri wa kana. Koguo no igũrũkĩte? Ndathiĩte gĩcagi mweri wa kana Easter. Okay. Mahana atĩa? Ndatigire aciari ndatigire mena ũru. That's good. Wecirie kwambĩrĩria kũrĩma na kuu ũguo? Wecirie kwambĩrĩria kũrĩma? Ũguo pole. Na kwamba gwetha kaũndũ ndĩngĩkaga na kana kwambĩrĩria mũtũrĩre rĩngĩ. Rĩu nĩ ũrathiĩ ũrikavĩte ũkaigua rĩu wĩna kahinya kangĩhota kũruta wĩra? Thaa ici ndĩna kahinya kangĩhota kũruta wĩra tondũ wa mbere thaa ici ndĩraigua thaa ici rĩu ũrĩa mũndũ angĩhũra thimũ nĩ njiguaga ona mbere wahũra thimũ ngaga kũigua no rĩu mũndũ angĩhũra thimũ tũkwaria. That's good. Andũ wetene na igene kama kuna makelele tutaelewana vizuri sana. Lakini kama kuna makelele enda hivi ikipotea. Wow, that's good. Rĩu baby no akĩhotire kũmĩtwara narĩ ka outing kai mbeca. Atiriri nĩ kĩndũ makagio nĩ outing mũno. Outing ĩtakĩrĩ ya mbeca nyingĩ ta rĩu Uhuru Park ĩrakĩrinovatirwo na matikĩrĩ marahingũra. Nĩ mahingũrire. Alisema wanafungwa tarehe 12 December. Nĩ ahingũrirwo. Watu wanaenda. Uhuru Park yahingũrirwo. Niliona hapo akisema tarehe 12 itakuwa officially watu waanze kuingia huko. Niliona tarehe ihingũre we. Ndio irahingũrirwo last week but one. Kwa hivyo saa iko sawa. Niliona tarehe ihingũrirwo. Tujazembea huko. Tugĩtwe hingũrwo. Na kũrĩa Uhuru Park rĩ. Kajuici gatiri goro. Soda ni 70. Ndo gũkua nĩ mbũti. Ndigereria watiga kuua maũndũ maku. Ona gũkua nĩ mbũti kuua kĩrĩ 250. Gũkua nĩ mbũti 250. Kũrĩha mũcuha mũcuha no 3 na mana. Ni tarĩ wigĩte mũno mũcuha-inĩ mũcuhĩte akĩrĩ wega biũ. Gũkũ ndũgecirie atĩrĩrĩ arũme kĩrĩa mekaga rĩ. Ngai no egũtũkinyanĩria. Arũme nĩ metetagĩra mũno makenda kuona ta outing ĩrĩaga mbeca nyingĩ. Andũ aya rĩ ona ũngĩaga gũthiĩ kũgũra kĩndũ rĩ o ũmwĩre tumaga rĩ ona okorwo tiwe ũragũra rĩ. Nĩonaga mũndũ ũyũ angĩgĩa indo no tũthiĩ. Thaa ici no ũmwĩre mũthenya ũmwe mwauma Sunday kanitha rĩ tumaga rĩ tũthiĩ Uhuru Park. Ũguo we nĩ ekũgũra tondũ we yake mendũ ĩna mbia no nĩ ekuona mũthuri ũyũ wakwa angĩgĩa mbeca niĩ ngatũraga out. Nema. Karathia. Tũkũbanga tapanga. Twarĩtie ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Maũndũ no pole. That's good. No mamũgĩkũũ anga pole rĩ nĩ thiaga kahora. Ũkahora. Angĩkũũria ũrĩtwo ũra thibitarĩ tũtirakuohera this time round. Ngai me mbere rĩahotaga gwĩtwara wega tondũ ndathia ngari igĩũka na gũkũ ndĩ thutha ndethaga bara akwa nĩ kwambata ndĩrambata gataima ngari iria iroka na gũkũ rona rĩu igĩũka nĩ ndĩraciona no akwa nĩ gũikũrũka mwena ũrĩa ngona ngari rĩu ĩgĩũka tondũ ndĩ thutha ndĩngĩgua nginya kĩruruma ona thaa ici aũraũnĩ nĩ njiguaga. That's good. Rĩu rĩ mũtumia ũyũ waku rĩ nĩnjũĩ nĩ akwendete mũno na nĩ agũkirĩrĩirie ihinda iraya. Nema. Reke ngwĩre ti atumia aingĩ mũcokagĩria ngatho mũno. Tũtiramũcokeria free. Nĩ mũcokeirie free thikũ nyingĩ. Nĩma. Wanyita? Tiramũcokeria free. Na akanjiguĩra tha nĩ ũtũkinyanĩtie. Rĩu thikĩrĩria rĩu tũtiracokia ngatho free nĩ tũcoketie free nyingĩ. Tũrĩkorwo nĩ atumia angĩ wĩthegania na nĩ Francis ndangĩrĩha. Nĩma. Akĩoire twana no mboke. Mũigua US nĩko njatha iciaragia na andũ me US me mũrĩmo na UK hata gũgathe kau gatige hau gathiri ũndũ kahana keherere ũĩ ũhorie thimũ no blacklist wanyita wanyita hena maybe kũrĩ andũ mena ngari ndungu mangĩmũhũrĩra na ma
no akirite yo haha kuri mamwita kagege banda muokigire ta imagine mundu ucio ni abatara kwirwo thengio moko matheri ukwenda tuguikiriria ki Ngai kira andu mekuona ni kiega ni ndigucokia ngatho ni tuguikiriria ni ukamutwara auti baketu ukamutwara ku tukubanga no kuga tondu no amenya waramenya maundu maingi na gukunja no nginya ukorwo wi mundu mekoragwo 5 clear ahead ajida mundu mekoragwo ni hongenda ni mukawa uri kuwirigagiria we withi no ngienda kumutwara wina kundu kwingi muno gwa guthi good very good nekugite ati ndoi ruga kwina kundu kuingi ko ndio hii ni ule wathi mukawa kana ndimutware kuria ndatwarite Hiram ndi mwati 3 years gardens na kwina demo na kwina boti mugakuwa ni boti na ya Taskas iko hapa opposite yo Murandi ama wapi kuna Garden City no iwa kinya ni Garden City garden kwina garden iwa itare garden dadiwa ai Garden City uga 3 years gardens we haho ugiria haha kibo wike iguru kanini ri mukawe na hau demu-ini kuria rathorite ahira inde turathiaga ya kiganjo ona barere tukaingira ya kiganjo ingira na service torathi na thika hau mbere hega cira gako kaingireire hau ikuruka nginya ndwe na kanitha utakinyite aria awe bridge kanitha-ini iria yakagwo ri hau gatagati-ini hega bara ikuruka utakinyite awe bridge ini gatagati ka we bridge na kibori hena gaciaka igite na thira nginya demu-ini na hau hena mikawa mingi muno no mukawa uria nyendete muno witagwo 3S Gardens wena nginya boat ku itheti kwa mutwarite ye no tuguthie ngai atukinyanirie we tiga kuga we ngai atukinyanirie no tuguthie abonde kagire rimwe gutwara andu akwa mahenya nie ndimuhumukithagia nie ndingimuhumukithia ti ngai atukinyanirie riu niwe ni akinyanirie ni guthie kandu guthie tuguthie very good yes mwera baby ni tuguthie baby wate koi baruthi aroiga ni tuguthie urera ni tuguthie we nie mutumia wakwa na kairitu gakwa wete baby kamwiraneria toke kamwiraneria mwera baby ni tuguthie mwera baby ni tuguthie ndo ndangigua mwera baby ni tuguthie baby ni tuguthie no wirirwo ndikio maundu turi ore baby yaku koguo ri mitambura gata baby that be tell you tu ni ara deserve tondu riri ni arutite wira arutite wira muno no atumia ingi magatwirorera haha ni moe kone yo maringi matingihota ti othe maheagwo grace teo no anyita Francis wagu ni gukira goguo kera ngai thengio ni kuhe mutumia uyu tundu makorwo ni ungi ni angiathire kiu nikio twitaga wendo no uyu niguo twitaga wendo tondu mama angianeciria kumagara gutigi atigia kuhingira guku aumagara athii iyo niguo twitaga wendo na ndimwiraga atiri ona tari hindi yo wokire gwitu ri hindi yo wokire gwitu ri ukiruta mbeca icio ciothe warutire ri ciothe itiari kaunti-ini yakwa ingiakiumire na thina ndimutige nema na gutire kundu mungianjikire gutire kundu andu mangia na thi njenjie namba ya thimu yes no tondu uguo tiguo hana ri koguo anyway ni iteo nene muno ta imagine mutumia gukirireirie utekuigua nginya ukaigua ukuona hau na ni urabatara gwisi nikigigi ureciria kumugurira utwire ha umuthi ni umuthi gugutwara mahenya umuthi waka microphone kau nikigigi ureciria kumugurira kiregio wega kumukeniaga kuoga tuga nduwa kigene ugena no ni surprise kali kugera kuma surprise nako ongeenda gukenio na ki
Na guo no nginya ukimurie kiria angienda gukania no kio akue auge niki. Ngikwira kana igungurire nyumba ri. Abotige ona thikiriria riu. Hindi ya mwanditaga ri. Hetu indo turiendete hindi ya mwanditaga. Hindi ya mwanditaga nake ri. Hetu indo endete. Tukiriganaga mwendete. Tu indo twingi muno. Very good, gweta kamwe. Igua akiuga no wende nyumba no. Tigana nyumba, tigana iyo niwe wagweta. Tutirari uhoro wa nyumba. Kanyambo wega gumu surprise. Kumu surprise, kumutwara out. Out ni tugwetire kangi. Tumaundu twingi muno Tukiuge. Puri kutu. Baruthi ni aona tukiri watu. Kulikana na wale watu wa baruthi. Athiururukirie. Nima tutere twathi out. Mutire mwathi out. Turavanga ni tuguthi out. Mutire mwathi out. Tuyakinye twathiaga kidogo no tene. Tene. Gucera ugu tauni ugu tene. Bypass. KICC. KICC hapana. Maita maingi nimo twathiaga Uhuru Park ire kwina crusade. Kwiguo kiugo. Tigana uhoro wa kiugo riu ni athiaga kene. Gakene. Yes. Bas. Sawa. Bas, sawa atia. Tuguthi gukena. Ine nuna karatu ungimugurira karatu. Ukorage ni kwarekirwo Sunday no umenyage ni wahotanire. Kekohetwo thiri tungi. Aigua. Karatu kahir kega nene kana niendete hills. Kahir kega we. No kamukenie muno na gatigo kego ikigoke na gachokoleti. Wanyita? Na ti chokoleti ya kuruga cai. Kage keho we kagura gudu kaine keho ukakrapirwo guo no koherwo ego kwa kamwira surprise. Neguo. Haithi hega. Hega. Namba yaku njire jeshi iguikiririe kidogo. Leta namba yako 07 23 85 77 23 Francis Budi Jagi. Eni. Reke tukenie riri. Tukenie mundu gwitwo Alice. Na njui Alice ni wiro riku by the way urutaga kamwiri o tugithiaga na mbere. Ta ikirie fundi kanyamo haha nigetha one tondu ni ndaigua horo ucio ni muritu. Horo ucio no nginya tumuringiririe. Nigetha uingire mikiha-ini. Kana tiguo. Tiguo. Riu reke ngwire. Na ni rotuma. Ngwire bura diga kwirorera ndukerorera hau. Rotuma tuono arume agikuyu tatu ngati. Tatu. Tatu na kurekereria mbeca. Arume agikuyu. Sa desi omone da kurekereria. Ukiwa nazo unaachiria tu. Akiko turakwira tugwikirira ni urarigwo kumutwara ku. Na pero naenda tu pole. Pole. Uri. Go. Anyway. So namba ya Francis ni 0723857723. Tugikuita ngiri 10 uguo ri. Ithe to cigwikire ci hote no hote gutwa mutumia waku kiria. Na haha uguo 3S Gardens na ringi mu surprise na karatu. Ithe ti wega uguo. Nima. Ni rureke turore jigo gioka haha. Kuja hapa. Ni Francis ringi mutwara kahora. Ni ndokire ate kuigua thaa ici ni araigua. Maundu mari angihotire kumwira ate kuigua thaa ici ni araigua. Agakena muno. Ndimutwaraga mahenya. Ni ringi gutwara kahora. Ndio amenya nginya uraiga. Raigua ukiaria ndio amenya ni ate kurathi. Twaragie no ndungemenyire ni kituruiga. Amenyaga ni ate kurathi no thaa ici. Umuthi uyu ri. Ndio akeigua. Umuthi uyu ri. At least ni to ni urahota kuigua tiguo. Ni riu koguo ri mundu wira 500 hau ndamuikirie kana ngiri twethe ngiri 10 ahote gutwara mutumia wake ni njwenda no ni aratara ndari na kanyamu tiguo nawe cioka wage kumutwara tu ni nguikara ngiuragiriria etho kumutwara cioka tuguthi mwira ti ni urera na araigua Asa, ni Baruthi
uraria tibi urandi we no wagiro kunjira cioka nĩ tũgũthiĩ ai niĩ ngengere namba Francis nĩ 0723 857723 etiguo Francis Fundi Njagi uguo nĩ horo mwega mũno na so ndenda mũnjikĩrĩria hau onokorwo no 5,000 kĩrĩa mũndũ ekuona twethe narĩ 10,000 tũnengere Francis athiĩ agakenia mũtumia wake at least ita njĩra ĩmwe ya kũmũcokeria ngatho no acokerie Ngai ngatho no wega ũcokerie mũtumia ũyũ waku ngatho ndũkamwĩre gĩatũraga kũmũtwara outing-inĩ kwaga kanyamũ tiguo Sarah M na Susan Favored na mũndũ gwĩtwo Joyce Ngugi na mũndũ gwĩtwo Monica Wairimu Queen Esther nĩkĩ Queen Esther ndũikie kanyamũ haha nĩ nĩgetha rĩrĩ tũ encourage mũthuri ũyũ kuma rĩu arorage mũtumia ũyũ wake akahota gwĩka atĩ because atumia nĩ marabatara gũkenio niguo marabatara gũkenio na to nginya atĩ ũmũkenie na kĩndũ kĩnene Francis kanyamũ kanini they appreciate nĩ makenaga o kanini karĩa kuoneka nĩ makenaga anyita to nginya atĩ akorwo nĩ kĩndũ kĩnene aza mendaga tu kanyamũ kanini kau nĩko kamakenagĩrĩra mũno gũkĩra kwaga anyita ona mũngiuma haha mũkĩre ũrĩa ũngĩ mũingĩre Garitos mũnyuega chocolate ka hot chocolate makoragwo makenagio nĩ ũguo wanyita no mũngĩthi tu mũrĩe chipo mwĩre ũmũthĩ ndienda tũrĩe capa gũkũ tũkaruge aigua that is it ndũkũigua nĩgetha rĩu koguo rĩ ũhoro ũcio akĩrĩ mwega na Mary Kemp tũrarĩkanĩra nĩ ũnjarie ndiũ ũrĩa kũrathire koguo tigĩrĩ no wanjaria rĩu koguo rĩ thikĩrĩria ĩno okorwo nĩ 5,000 kana 1,000 kana ona 200 kĩrĩa ũkuona ikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Fundi nĩgetha at least no ende no harĩa atarĩ na tũbeca koguo nĩ tũrehoka ngĩgĩa na tũbeca rĩ no amũtware na reke njuge ũndũ ũmwe by the way ndakwĩrwo na wĩ mũndũ rũmĩ no ũtarĩ mbeca rĩ no wĩre mũtumia nĩ tume na hau tũkorurange mũgathiĩ bara mũkarĩanga stura mũkĩrĩa tũstori nĩ akenaga he hĩndĩ nĩ njũĩ arĩ ciumagĩra ũkamis mũkona mũndũ ũkũnyitĩte guoko onokorwo gũtirĩ kĩndũ mũkũrĩa rĩ mũthiĩ mũkĩrĩaga tũstori na kũu bara mũtwaranĩte andũ mamuonaga wendo rĩkagege ũthiĩ ũgacemania nao na koguo rĩngĩ me supermarket ona mũthuri na mũtumia rĩngĩ me out that is it ona andũ maumaga kanitha meranĩte tũtirathiĩ mũciĩ tũrathiĩ ranji nĩguo ona nĩ no ngũgũikĩria ngiri Francis ngũgũikĩria ngiri haha nĩgetha rĩrĩ na niĩ ngorwo ndĩo kĩrathimo nĩ tondũ rĩrĩ 07 23 85 77 23 nĩ reke hingũre haha na ngiri nĩgetha rĩrĩ ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega nĩ waga kũmũtwara utirĩ nĩ ndũgatũmbure ndũgatũmbure anyita ndũgatũmbure ithuĩ rĩu nĩ ndagũikĩria ngiri hau kĩrathimwo mũno thengiũ mũno rĩu ngĩrega kũmũtwara mahĩtia ti makwa nĩ mau nĩ maku nĩguo nĩ oka thimũ ĩno yaku ngwĩciria ndĩraingĩria message mũndũ gwĩtwo M-Pesa ya wĩku yagwo nĩ gũkorwo yũkĩte tondũ nĩ ima mwana ũyũ okorwo nĩ ũrahingĩirwo raini ĩndau ndona Sarah rĩ onake nĩ atũma 200,000 Sarah K rĩu koguo rĩ nĩ message ĩtaraingĩtwo tarĩu tũrona message yakwa ndĩũkĩte kana mũndũ wa Ngai nĩ ũrahingĩirwo ngĩrĩa reke tũme restart tondũ ona ngiri yakwa ĩtagĩũkĩte yangu Njafunga iko sawa uliregister nani wathire kuregister ndienda ulienda hata kama sikusikia huko kwa Safaricom huko apare kwa A&M
Sikuwa hata nasikia, nilienda tu huko kama sisikii na wakaniambia iko sawa. Haya. Haya. Ili utaiguaga. Umetiwe wika. Ndio hivi peke yangu nilienda. Francis ni watu wa joto. Hauna to hegesha to dole. Ndio utaiguaga ri. Sitaki register go. Sitaki register go. Do. Ili utaiguaga ita register go. Ndio kwani ilikuwa mwaka gani si last year? Saa Walianza mambo hiyo kitu last year. Wakaniweka. Na nikaenda wakati. Akajua ndio tutarake wewe tuira alizi. Ndio tirake hawa kindu. Raini rathiye ku register oro riu. Nakwambia mbeleni nilienda ku update line yangu na wakaniambia iko sawa. Wani ku update not ku register. Hata ku register wakaniambia iko sawa. Si ati ninaongea kitu sijafanya. Nilienda na nikafanywa hivyo. Pole pole tu hivi kama hata sina inanika wakanifanya. Sema ndio nakwambia. Ay. Haure. Ikuregana nawe. Ndari go waumire ri. Hai, thima na kali, no irokira kweli kana. Riu no go wamika. Ingigacoka. Ni ikaraga muno. Niki? Ndimenyaga. Jehova, okay. No igugiukira. Ni ikaraga muno. No igukira. No igukira. Uguo inyo maratoma no turiciona. Tukarutanie. Ni ikaraga muno ingigas. Ndimenyaga thina wayo niki. Okay, no ni gubatara ukonfirm wega kana ni registered na utuika cigutuikite iria ci registered ni ikuhingurwo. Magwire ni mekuhingura. No wega. Tauti andu othe marake ni sawa iko no wa register. No wega. Ni wega iko no wathire ku register. Ni wega ndwarito ni Francis Auti. Muthenya ucio wa ndakwira riu no nginya gutware tondu riri andu ithe matiikia kanyamu no nginya reke no ikuhinguka ni kuhinguka time itikagi ni kiria Auti bene ndona riu ni uguthie tuguthie tukimenyaga ni atia yes koguo ri mwana arerorera gatuni we ororia mwana gatuni arona gerorera gatuni mwana ndari na uru ni gatuni arerorera yes go turahoya koguo Alice by the way ni kiwikaga mahansoro ile yakwa ile ya hapa na pale agithii uguo ngakiria ngona epuka vizuri hapo ngona kiria ndona tugasukuma muturire naguo yes wow that's good to ndigikiona wira njega o uria ndutaga no guo thia na mbere naguo baruthi to nona ndina mahitaji maingi me mbere ndungikirugamia undu ati tondu undu ungi nwoka na ciringi ndiroka nayo ni kiwikaga exactly thaici mahansoro uria ya guthii kuhura nguo uguo micini no huraga kuria ndetirwo mawira ngathii kwi mundu unginjira uka unugamirire haha yani nduta wothe baruthi no wakuia itarutaga that's good guo ni wega ni wega mundu kuhacui tuga gutiri handu hega no wega wikara ukigeragia no ikara ngigeragia kamuira ngikionete hakwa reference leka ne gwika uria kamuira ngikionete hakwa hote gutuika stable wiciragia ni wira uriku ungienda ni nyendete sirio muno ikiona handu ingiona kuiga sirio uguo ri ndungiuga ati ungiona handu mundu akoragwo na handu in mind mundu akoragwo na handu in mind riri ndui tari baruthi no tari na mbeca cash ucinyitite uguo ndungiuga nguthi kuiga hari ni tondu riri ni ngiethagwo na itai na mbia nona wina passion nondu ni umenyaga riri ati muthingi na mundu kunjigira sirio ingienda kuiga hana ni location ndinayo tiga location
Nona nginya Nginya riri ha kuigana kiuguo ri icio ndina cio riu mbia riu no cio becire gikuiga kiria ni how much ki cereal kana weka mathabu maku niĩ nũ njĩkaga nginya mathabu itaigĩte wĩra ngakoragwo ngĩmenya niĩ ingĩona ndĩrabatara kĩna na kĩna na kĩna. Thank you mũno Hannah Mũrira, ndona 500 nĩcioka. God bless you so much. Rene gũtũmĩte 200 gaciroka ikĩrĩagwo ngauma na Fuliza Fuliza nĩ ndu aya na hari mundu Regina Muthoni tigana kana ni yani kana karero agatunira ruga gakome ndari toro muroria kana tigana ina mwana ni gatuni rero rero tigana nake Rusemaina netuma mega ni famu kana cia kiria kuga atuma cia kiria Rusemaina Rusemaina ni gutwira ni kana cia haha watuma nigetha tumenye. Yes, utatuambia. Riu koguo ri we ndakuiga cereal ko ora ile nyenda kuiga raini no ya bypass. Ino ya bypass ni nyonaga ingĩiga cereal ri we mere mwangi we ngithi ni guthio wega biũ biũ ni nyonaga ndina ingĩkorwo ndina rafu guta tugereke ta 300 ri ni nguiga cereal njega kila kindu na hote kuiga nginya indo ruthingo cia kana ndwe na kindu kali horo wa 300 ndire mundu rambagia na riri nguhe thiri imwe tau no ra duka taya mwenda mutu igire duka Maringo tutie muigire duka nene na to muigire cereal tukimwira atiriri tukwambiria na stoko ndikaya ngirigana kana ngirigana na 50 tukimwira out of kirio riendagia we no guthi wiongereire ona wenda kinya milioni no igukinya nigetha mundu akamenyerera gafaida kau kanini arona nona biashara no ngioka wige ya milioni wago kumirora no iko frustrate koguo ka biashara kenda kwambiririo haria thi gagathie gakurite uru ni gukaga no we na kona gakone takangirigana kana ngiri 150 gathiaga gakurite okenyewe niko kere hagira na ngwire tariu ngiga biashara ya ngiri 300 no ikorwo cie nyingi tondu one nona biashara njeru ndukana thi guitirira mbeca hoyo ciothe tondu uria ku behave wabagia biashara ndu magakwirorera mako nu urokia kuiga cereal haha niguo kandu matoe ngai Wajita. Nikugo ni yada ku observe ndugathi gwitirira mbeca handu hamwe ndikae go frustrate tondu ngiaga ku wakiri ona ni ngio gwikora thina ine uriguka ndio kiitirira mbia ciothe haha na mbia ino ndiko wak niguo nona ringi korwo ti ati ni kwa kitara wak no maybe location ira cagurirwo ri njega nona kana ringi withini ri hena rigi location ya cagurirwo ri andu aria me within that locality ri ni andu marathi kwigurira indo cereal cia supermarket nona koguo hari maundu maingi mundu aroraga nigetha akahota gwika mathabu make wanyita riu koguo ri andu ame ha no moigia atiriri to andu ingi ni mangoraga inbox kaja barothi kamutangeigira ng'ania biashara no ni ndiendaga gu conclude ni tondu nyendaga ciume nao tinie tondu nona thie tini ndiraruta mbeca nio riu mangiuga barothi ni tukuruta ngiri 100 kana ngiri 150 tuigire Alice gagaga cereal ri ona ni ndingirega niguo ini koguo ri rikoguo magiuga hatire thina ni ndingikona icio nigetha uhoro ucio korore mwega rikoguo ri na tu ni marathigiriria tukiaria ri mundu ngigwe interested ri na mundu gwitwo Vudinari zamaigirwo ga biashara ri ni ndingikorwo na icio na hanini I wouldn't have an issue koguo no ndike morie no mende hihi no mwende andu maigirwo ga biashara tondu riri one I understand case yake ri irabatara handu araikara thi ti handu atia guthiururuka muno riu ri wena ni uthiururukire muno gusavu family no hoto hahuthu niguo unaona sio rahisi
na nini njitikitie mihango yo hangaga ungikara haku hangire hori no hote kuona ne njui ni hotaga akuni na hotaga kurira ciana cia kuno wika to maundu twaku twa ni hotaga kuriha nginya rent ya nyumba eno ri na clinic ciake na nduri ni njui no hote maundu maingi muno riu koguo ri inyo mwe haha murerorera no mwende maigirwo ga biashara kau ga serious ni undu wa health ya mundu gwitwo food mahote guseto handu hamwe magatindaga ho nona mutumia na muthuri me nduka-ini imwe ni njui no ipik pio ruta haha uguo bypass wiciragia ungiiga ku raini ino kuma haha uguo nginya haria karuguru ri kuma kau karuguru na haraini ino kwa seno uguo ri haha ni hakoragwo he busy muno riu andu a Ngai no mwende tumaigire kawira kau ga serious nona ndimurie ndigeke undu na mwiro koguo no wega kumuria nigetha riri ndigeke undu na gwiciria gwakwa niguo no mwende tumaigire ga biashara kau ga serious no mwende tumaigire ga biashara kau ga serious ni njui haha hari andu mangirutira kuri andu makwendete Alice he atumia aingi muno makwendete haha na ni ndura andu magwo ngeithi ni Queen Esther Queen Esther na hario ka report ndagutumeire no wandumeire Ngai amurathime muno riu koguo ri ona ruga I had serious store in bypass Queen Esther no waiga uguo yari na gagasi ni mo investor riu reka ngikwire na Queen Esther ni gubatara uhurire Alice riu ni muona biashara ndari guku no ni muhuri biashara Kenya Queen Esther muhuri biashara wa mauko Kenya ni ma mojekere lima kaya thire ku pa mugeri wa mai kira mai hau uguo kira to mai hau yes tuko ready ku support that's a good idea bethu waguiga no abe menye bei yacio tha ici ci iguru muno I had serious store okay yes ni maigiro kiri tuka Jesu no nyende Rosemary Blessed Pastor Angela Mogiga why not Queen Esther igani eroka na mucie very soon koguo no mukonana Alice is respectful and hardworking hapendi za bure right Shiko Weston that's a good idea thank you so much ndera muthi na mbere na kunja kana no mwende tumaigire biashara riu no tuthiite wega muno makiria no mwende tumaigire biashara Sara gigiga ni muno kwanja na aige nginya mucere ni ekwendia that is it mucere serious mutu wa guthima mutu wa ucuru indo icio ciothe ni gubatara ni nduka-ini na uhoro ucio no ukorore mwega so if you guys supports the idea riu ni thwike research wanyita kuguguka ringi guku ri turoka gwetha mbeca wanyita turoka gwetha mbeca cia wira ucio andu a married Ngai ni akumurathima muno na akiriririe kumwenda mweka uguo ni ndikumudisappoint ni guthie mbere biu to riu ni ona maundu maria mari mbere yakwa nimo manene ciana no irakura no iraneneha no na aria angi mararikia school mathie college na no nginya tutiki kinya riu ringi kamuira nake baba watuikite stable ya tumenyera tugutwarana ni gukena muno na Ngai wa muoyo ni ekumurathima niguo uthi weke research yaku number 1 umenye uri cigiraga ku kiu ni kindu kia mbere thie wethe mundu wendagia serious ikara na kethi mwere akuheka budget ga serious ga kwambia mwere akwire source urirutaga ku na bei iriku no uriendagia mbeca cigana wanyita akuheka budget kega karia waguone kwambia nako serious na waguone kwambia naki nikigithiaga muno niki utangiamba gu stock uri stock rita andu makumenya wanyita na nginya ritwa wetha ritwa rina Ngai ritwa ri bata
Rĩtwa rĩ bata mũno makĩria, wetha rĩtwa rĩega, na niĩ nĩ njũĩ andũ aya me ngoro njega, nĩ matũire manjĩrĩte, no niĩ ngakira, tondũ nĩ kwĩrwo nĩ mũndũ ũmwe ti kuga nĩ andũ othe makwĩra, koguo no nginya ũke ũmorie, metĩkĩra rĩ, I have no problem. Tondũ no mone ta itendaga wĩigĩrwo wĩra, na niĩ ndingĩrega. Rĩrĩ, Alice hĩndĩ ĩrĩa ngũigua wĩ stable rĩ, mũtirahũrĩra thimũ rĩ, nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Rĩrĩa ndakora bundi aikarĩte hau rĩ, atĩ mbeca cia kiriniki nĩ irona no maraciona na gũtirĩ mũndũ wendete gũteithio by the way, gũtirĩ mũndũ wendete kũhoya. Gũtirĩ mũndũ wendete kũhoya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arahota gwĩthũkũmĩra na ndarahoya, mũndũ aiguaga akenete mũno makĩria. Rĩu rĩ, ndigwĩtia andũ ona ndururu, tondũ one, tũtiramenya biacara ĩyo ĩngĩkosti mbia cigana. Koguo rĩ, koguo ũgũthiĩ wĩke research yaku. Nĩwanyita? Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ megũkũhũrĩra thimũ nĩgetha magũteithĩrĩrie na gwĩka research. Wethe nginya nduka na ũmenye nĩ hana, nduka ĩgũkorwo ĩ mbia cigana, wanyita? Rent nĩ mbia cigana, tũndũ ta tũu tuothe wĩkĩre rekondi-inĩ, ũnjĩre rĩu Baruthi ndĩ ready, ũka tũikare thĩ. Wanyita? Na andũ aingĩ haha nĩ megũkũnyitĩrĩra. Wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩ mũnene mũno makĩria, ũguo noguo tũngĩhota ithuĩ gũkũrĩha. Wanyita? Ĩni, koguo Francis, koguo rĩ, very good. Koguo ũhoro ũcio nĩ mwega, na niĩ nĩ njũĩ na ngamenya atĩ andũ nĩ megwĩka ũrĩa. Nĩ ngũkũhe namba yaku Inesta, nĩ njĩra ngũhe namba, nĩ ngũkũhe ideas. Rĩu thengiũ mũno kwĩ Inesta ndũngũithagia, thengiũ mũno makĩria. Rĩu koguo rĩ, niĩ nĩ ngenaga mũno mũgĩikara wega. Nderie Hiramu atĩrĩ, onokorwo nĩ ndakarĩtie rĩ, ko ngũtũra arakarĩte, ingĩtũra ndakarĩte. Gĩkeno gĩakwa Alice nĩ nguona ũgĩikara wega, Hiramu agĩikara wega, ũrĩa ũngĩ agĩikara wega. Ta rĩu thaa ici tũraria haha ndakwa ndĩna mũndũ wĩ thibitarĩ kũrĩa St Peters ĩrĩa ndĩratwarire, agekwo surgery ngwĩciria Saturday. Nona? Agekwo surgery Saturday, hip joint. No ngoretwo ngĩrũmĩrĩra, aca ambĩte gwĩkwo rĩrĩ, ambĩte kũrutwo cuma ĩrĩa angĩekĩrĩtwo nĩgetha ambe hone, acoke kuoywo na ihiga nĩgetha kũraiharaihe tondũ kũrakuhĩhĩte, nĩgetha ekwo hip joint replacement. Kuma hau rĩ, nĩwe ndĩna mũndũ wĩ rehab, nake nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra mũno, na ona ndiĩ ndĩra update andũ atĩ nĩ arathiĩte Mathare, na nĩ ngamahe gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte athiĩ Mathare. No nĩ akiumire na acoka kũrĩa rehab, na no arathiĩ na mbere wega, na nĩ aregete gũthiĩ rehab. Andũ mathiũĩ, we twauma rĩera-inĩ wĩigire reke ndĩmũrĩe andũ a Ngai, niĩ mũnjokie kũrĩa mũndutire, kana mwamba mũngũrĩe njohi. Rĩu tũkĩonagĩra maingĩ mũno, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Koguo rĩ, rĩu rĩ Francis, rĩrĩa me handũ kwaga kanyamũ ga gũtwara mwendwa waku handũ, tondũ andũ nĩ matũma, ndĩrona hena 3,000 sofa itũmĩtwo. Jane nĩ ndĩrona nĩ watũma 500, hana nĩ gũtũmĩte 500, nĩ gũtũmĩte 1,000, mũndũ ũngĩ gũtũmĩte 200, he mũndũ ũngĩ watũma 200 mwana ũyũ, ũguo nga nĩ hegoka 4,400. Mũtikĩihũrie icio 6,000 ciatigara, ihũrie icio 6,000 ciatigara nĩgetha ndigĩre Alice ũrĩa Francis 10,000, nĩgetha at least atware baby ĩno yake out. Gatiguo? Nĩguo. Koguo kairĩtu ka Jesũ nĩ ũreka wega, nĩ watũtara wega, no ningĩ ũkĩmenye harĩa twambĩrĩirie, nĩ wega ũrũmĩrĩre rũgano rũu ũmenye harĩa twambĩrĩirie. Yes, nĩ wega ũrũmĩrĩre harĩa twambĩrĩirie. Nĩ ũgũbatara kũmenya gũtirĩ mũndũ wendaga gũthiĩ rehab. Rega tudukana force mũndũ gũthiĩ, gũtirĩ mũndũ wendaga gũthiĩ rehab, na gũtirĩ mũndũ nĩ ta rĩrĩ, mũndũ wĩna depression ndeyũĩ ana depression, nĩ andũ mamwĩraga. Koguo nĩ wega ũnyite hau wega mũno na ũrũmĩrĩre rũgano rũu wega, ũmenye kĩrĩa gĩatũmire twĩke ũguo, tũtiamũbocire. Mũndũ
tariu akienda njohi tu ni endaga njohi akwenda guthia konde kugurwo njohi ri ucio ni mundu murwaru already koguo ndungithikiriria maundu mothe mari arakwira mundu gwitwo kairitu ka Jesu koguo ni wega urumirie rugano ruu ni ruguguteithia kuhota ku understand kiria kiatumire tumutware rehab na ni wega mundu akiaria kamba kurumirira rugano nigetha ukamenya gitumi na kiene niguo ni koguo wow Rikoguo ri ni njui ngiri icio 6 ni iguka haha namba ya Francis kende megire haha yuma 0723857723 0723857723 ni namba ya Francis ngoda tumuikirio no kone ngiri 10 nigetha atware bibi ino yake out itajira ya kumicokeria ngatho riu koguo namba ino umihuthire kumuikiria kanyamu karia Ngai witu egukuhotithia na nigetha at least akimuguthukie na ari thiku na ari mathaa maiganona ni akiigue wega Ohoro ucio ukorwo uri mwega niguo na good Alice yes ndokerekererio kugate ni no ngatho ngucokia muno na njuge ni wega ni uguo mwetikira njige ni mwetikira kundeithiriria njige kawira Ngai wa mwa turia murathimite na turia mwendete niguo na ni gwetha site haria ni gwetha location ya haria tukuigana nyumba kila kindu ni ngo update ni ngwira baruvira guothe guguthie yes na tuhoya Ngai muthenya ucio gakinyanira o wega na getha Ngai atwarane na ithuĩ no ndu wothe wambĩrĩirie ni wambagĩrĩria na Ngai urikaga na Ngai twina gikeno muno muno niguo ona ni Francis onake no ndirakena niwe ona oguo arenderea no ndirakena muno niwe tondu naria ndiraumagara oguo ri no ni ndirigua rimwe njiganĩire tondu ndiramenya rimwe ngamenya rimwe ona ndathie ndikumukore na uru Teu no kaundu ngugaga kau ga kwiyaririo ma ta uguo no ni geguthie gathirite oguo niguo ona turathie twiritwo twike no guo tuguthie tugwikaga na ni njui ni ekwagira very good na mwageithio ni Hiramu muno ni twageithika muno Hiramu muno no thu nduturaga Hiramu niguo andu matituragio thu niguo ndamageithia muno mageithike muno na ena YouTube channel by the way aya ona nie barothi ni nguriganirwo ndirenda kumutiraini muhingure YouTube channel nigetha cimuteithie kwirera niguo yakwa ndina YouTube nitagwo Alice Mugwero strong woman tuthiete muno subscribe hau Alice Mugwero strong woman wow mundu aingire YouTube acari Alice Mugwero strong woman Hiramu nake ni Hiram Isaac TV good thank you na rucio no ngamacerera kihwaini ni na family nyingi na family ngi itagwo Josephine family na oni tugathi gucerera Hiram ni wega the new YouTubers in town na Hiram no ndenda meka content na ciko hau mdogo ini na inyu mugeka na mundu na Avril itu twikaga na Avril na akorwo ekiria muno no ni ngena muno ni oraga riu ndego cio wakura riu ri ndere family ino yanyu niyo ya Hiram niyo ya Josephine nigetha muhote gwika ati mundu gwitwo Bethi wa Ngui Mathenge ni ndoiga ndi updateagira story ya mundu gwake nikio rona ndienda ku update story ciene umuthi ndathi kwa Hiram ngari uhoro wa Hiram ndathi kwa Alice ngari uhoro wa Alice ndathi kwa Merab ngari uhoro wa Merab andu ha guchanganya andu muno na ningi ngithie nyamu-ini ngi wakwa ati andu othe maigua riu nona mundu oritie nyamu teyo ri ni ukota kumuikiria link no ndameriria guku ri ngithi kunge ningi no ngurie riu koguo ndi updateagira nyamu o kwa mundu nigetha uhoro ucio ukarorwo ugakorwo wi mwega Grace Blessed kiu ndigucokia ona kiu oria kiu Grace Blessed na maga kiu ndigucokia deliberate kiu ndigucokia nona kiu oria ndigucokia na Itu Gaming guku depend na schedule yakwa atari gutire mundu ukui ni nguka kwa Alice koguo ni ndebangagira
nigetha ngamenyereria nguhota guthie Nĩguo. tondu ndikiri ona andu ageni ndirarora aya umenye ni andu akuru aria ndeithitie wĩna angĩ ndina akenu. timu ng'eni koguo timu ino ng'eni ndiramihe priority tondu nayo aya he hindi ndamahete priority Nĩguo. koguo ndirathie ndi package o kahora ngaikara ngamang'etia kidogo ngacoka kuri ta riu ore wi thibitari mutumia wake nake ni arekirwe maraye mucii ndina kesi nyingi muno ndirarumirira koguo aya teneri ni guthie kahora ndimang'etetie na Ngai witu ni mwega na ni mwehokeku no igua Ngai ka Jesu ndiracokia kiu kiu ndiracokia sawa na Ngai etigwa rio Ngai na wenda ngutumira link ni ngutumira link ya haria ndacokirie sawa na no tuthiete wega Ngai witu ni mwehokeku muno makiria so thank you so much na murika no turashoot movie na movie ithiete na tauta ici ndirwa andu akwa Mario site magishoot movie na ni thaa 4 cia tuko irorete Mario site magishoot movie na episode 6 ndikire ku nduhiuke kuo wirorere maithe heke atwendagia nawe ya mabaruthi haha Juja wingire tikana yari kilomita kana kilomita na nuthu ona itiakinyaga ngona ndiakinyaga I don't know kireta kiu uguo handu hega muno tondu gibia cigana 2.5 koguo mundu ungigibatara gia 50 by 100 na kina taito na ki handu hega handu ungiaka mucii waku na ni igire actually na ndina kingi ki hari hakuhi na Hiram kiona gitire na goro kirendio 1.5 ki hari hakuhi na Hiram na ha Hiram koguo mundu ungikienda ri ndeguka inbox nigetha uhoro ucio korwo ri mwega ni mundu kwenda kia kiu twendagia na Alice gia 2.5 ki hari Juja hari Gashororo uingire na hau thiini ona ndikinyaga actually kilomita handu haguhe muno na bara no ngamucii waku mwega hau 2.5 na kina taito na hakuhi na ha Hiram hena kia 1.5 na kina taito kia andu njui ona ucio kiu turendia nawe ni umwe muno ndikoguo muto angore thimu-ini yakwa akoni gukienda kuria mwena wa Malindi ni ndigitie cie ya 5 Beura koguo ikoro fiu ni urerireirie Beura ngora inbox ni tukwariria matumia ndingiaga cia ta 3 itigarite koguo gako ni urahetukirirwo ni Miami ndingiaga cia 3 na kuria Beura ndina cia 5 itigarite kuria Malindi koguo ni tukurora horo ucio na Mungu akuwe mwaminifu. So thank you so much. Mugie na mahinda mega, mugie na utuko mwega. Niguo. Oya turikie. Ngai tucokie ngatho. Baba ni tuoka mbere yaku ringi Mwathani tugucokerera tuikwira ni wega Mwathani. Ni tondu wa wega waku no tugi waku Mwathani uria tutugite naguo Jehova. Ni tui wi Ngai no gutura wi Ngai iguru ria Ngai ciothe Mwathani. Na ni tondu wa wega waku no tugi waku Mwathani uria watutuga naguo nikio twacoka uriwe hariwe ringi ngigucokeria ngatho ukwira ni wega Ngai. No wambaniriria na ithio na warikania na ithio Ngai ngumo no gociro gucokerera. Na cio ciama na moriru Mwathani iture cire iguru riku Mwathani. Riu Mwathani ni twagia na igikaro kiega na baruthi Mwathani. Ni thengio Ngai ni ciugo twaria Mwathani. Ni thengio Mwathani ni kujadiria na twajadiria na Mwathani ni tondu twahuthira ugi uria tuhete Mwathani na ikono twaria ciugo cia tuika itiagiriire Mwathani uturekere tondu Mwathani turi andu athe Mwathani turihie Mwathani turekere Mwathani tondu tukara tukihoyaga muherani tondu ni twihagia baba riu Mwathani twarikia program ino Mwathani ni twahoya Mwathani turigaga gucemania hindi ingi Mwathani yagirire thiini wa ritwa riaku reke yagirire thiini wa hinya waku reke yagirire ni tondu we wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi ni twahoya wega na utugi waku turigicerie Mwathani maindeni ma baruthi ni arainuka Mwathani Ngai wa kirikaniro twamuhoera njani macisi Mwathani Ngai akinyio wega Mwathani umutongorio mumenyerere Mwathani na umugitire barabara-ini Mwathani reke o uria atigire gwake kuhana Mwathani akore kuri ona thayo barabara ino yaku Mwathani twaithia thakame yaku Mwathani uthio umugitirite Mwathani nginya kinya wikaro-ini wake tungigatuika kuonana muthenya ungi Mwathani ngumo no gocini ciaku baba reke muthenya tukonana Mwathani ciama na moritu ciikike ni tondu wa wega waku maundu maria mothe areka Mwathani rekeke ni tondu wa wega waku mutongorie mumenyerere Mwathani ndukareke one uruo no mo wa mucukani ukutuika wa kumuhingica kana wa kumutigithani
kumutigithukania mwathani na kiheo gikio muhete mwathani ni twaregana na maundu mothe mwathani makumuhingica makumwagithia thayo na makumwagithia riri nimo twarugama na muhwaini wa umuthi tukiregana namo mwathani tura muhumbite thayo tura muhumbite riri mwathani ukimutongoragia mwathani nyumba ciothe iria ringiraga mwathani micii yothe iria ringiraga mwathani kuria guothe rithi yakingiraga ukamutongoragia mwathani ni tondu we niwe mwathani uria tungihoyaga we niwe mwathani uria tuhoyaga na tukainamirira na tukagwitikia ni tondu we niwe Ngai wa mana wa kihoto mwathani riu Jehova tugwitigariria moko-ini maku Ngai tukihoya ukona no ringi mwathani twanithanio niwe mwathani ni tondu wa wega waku mwathani na ni kwitukira wega ni ucio waku na wa murugo Jesu mwathani witu amen amen the grace Our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Wow, so thank you so much. Na koguo very soon tutawa update maundu maria megukorwo magigithie na mbere. Wow, thank you so much. Koguo twarana ni tukugia na giathe gia guku nigetha aricethi ke research nigetha uhoro ucio ukorwo ri mwega na wone ka research ri tugicoka tumenye ni atia. Good. And thank you. Hira muro ucio twi gwaku na andu megwitwo Josekim family na akwarici ni akona time no hetukire na hau nigatukire andu marore channel yake still twago tukiaria horo wigie channel ici cia YouTube nigetha icio family ni cia kwa cio riu koguo andu magi subscribe na makimanyitirire nigetha mahote kwirera ni tondu everything is possible with God. Nini mugathi thaa cigana? Tutifangite time ni tugakwira rucio. Okay, sawa. Yes, mgetha-ini gia around thaa 10 cia hwaini na hau. Okay. Sawa sawa. Very good. Riu link yo ndamuikiria muingire kuria Kenya Movies Channel. Make sure no subscribe na wirorere thenema iria irathie na mbere kuu. Rocio korwa Moses ijana geithika we ni worire na wehithire o Ngai ni mwehokaku no arathia mumburitio kahora kahora riu tuthie na mbere na kunyitirira andu aya kumenyanirira gukiraniriria kumaniriria kwaga gwikira ngoroci iria ingiruo kwaga guthecana Ngai tumaniriria na twikirane hinya na twendane tondu thuru wendo tutingihota guthecana na uhoro ucio ni mwega koguo rucio tucemanie kwa Hiram na Josekim family Hiram's family na Buddy's family tugasemania ku digo regio Hiram ni togo watu welcome gwako. Very good. Ni niga welcome koguo no cio twakwa tugicira maundu maingi muno itabarire gakorwo eri thaka muno ni tugoka ini sawa. Thank you so much and have a good night. No tuke na Francis amenye kwa Hiram. By the way Francis ithi ndugoka Rocio kwa Hiram good. Sawa. Twakorwo ku ithuothe. Sawa. Hiram rucio no urugire cabaci mundu wa Ngai. Sawa. Mundu no arugire cabaci tondu riri agani icio ni maingiha. Niguo. Atiri na thina. Koguo YouTube ni cikumuteithia muno no muhote gutuika influencer ni ikumuriha kwina maundu maingi muno mungika kuu cimuteithie na nie ndingumunuha sawa sawa na nateithia andu angi. Thank you na mukigia na utuko mwega na muthenya mwega na rucini rwega na hwaini mwega na utuko mwega ale marakoma. Asanteni sana. Amen.